Good. Thank you. Ogethina mbere kwirorera Inooro TV twina Rose Waikundi na wakuma kuria county ya Nyeri na arutaga wira ucio Waikundi undumwe na gutara ahuri a biacara na mwakiria biacara ici nini na he mundu witagwa Shelmith ajira Kamau geithia Shelmith githui kuma Isiri geithia madam ucio muno twathomaga nake St Monica na ndikariganirwo ni uria adeithirie yarakuna akaririkana he andu amuteithirie Shelmith ucio ge ni mundu ugwitwo jira Kamau geithia komu muno itwari nake Munyaka aya ucio ongerauga jetagwo Wangari kuma Kirinyaga tanjuriria atiriri ndaigua oiga aheaga atumia arume na andu anini mbeca hihi agakuhe na mawatho agaga kuhe andu amawathe niki ti kuheana iheanagwo githi ti kuigithia ni kuigithia mukonjorithia mukaiga mukambiriria gikundi niguo na nginyo na ikundi cio cituri no iri andu mari mawathe na ithu tutimaigaga mwanya hatiri muthutukanio haya hari mundu ingenda kurunga tutinauga ati biashara yaumire 5,000 githie milioni 3 acha ni gukura yes ithiete makinya kwa makinya nginya kahota kuheo runi rwa milioni 3 yes ti biashara tekinyete milioni icio ona yo ni kinye no nginya korwo kinyitie koraterwo yo no ni gukura ikurite igakinya mbeca na okay na ikurite kwa ida rigana atia ni kindu 7 years kogwo no nginya ukorwo na kahinda ga gukiririria niguo ikure na gweterera tondu thina witu ni mwanga tutiotaga gweterera eni na kutura utaganeirie muno biashara ungitaganiria kundu kuingiri no nginya nyungu imwe ri utaganiria tate gukorwa atiriri ni urenda kwendia serious thutha wa mwaka umwe ri ukona riu ni ugutukania na mathabuni thutha wa mwaka umwe ri ukambiriria gutuma mafurana such that ona gutire kiria kingituma customer akumenye tondu hatiri na correlation wekaine na kio nduri kiria wekaine na tondu ginya cai no urendia mutumba wi hau riu ndungitwarithia biashara mundu ne koda amenyekane na kio ukamenyekana kindu ati okorwo witagwo muthoni wa mucere mundu ni aramenya ona angienda mucere wa iruga kilo 500 ni ukuona okorwo witagwo mwangi wa nguo ni kuramenyeka ona andu mangikorwo arugamiririo hiki ni igana mwangi ni agutuma nguo icio na riki no ndugakorwo wina wina kiu wina nyungu nyingi uraruga no iri cura mundu gwitwo gicuki kuma Nyarifo Nyeri ajira Kamau gethia Rose muno ucio ni mutumia mutongoria na muthunduri ne darutira mutumia ucio ngofia ni utarani ucio enaguo no tamurie kana utungata ucio wao ni mukinyu Kirinyaga uyu atagwo Mtetezi Njoroge ari kia mutugo turi akinyu in fact ira ni kuri gikundi ndiraehaga dividend mutige Kirinyaga good haya irongwa high tech arajira Kamau gethia Rose muno ena githomo kiega muno kia wonjoria na uria mundu afatie kwibanga nigetha akure biashara-ini good discussion thank you ni kuri biashara cia family tariu ni na ciana ciakwa na mutumia twakorwo tuna hardware kana twina hoteli kana twina matatu yani no anyita uri ndenda kuga mundu afatie kwibanga atia biashara icio cia family biashara icio ri ndikuga ni njuru na ndikuga ni njega ni ifataraga mwambe muikare thi ta family ulole priorities yanyu tondu kiria gikoragwo kiri ugwati wa biashara ya family ni atiriri kungigia na maundu mangi family-ini yo maumire na mugikuya ugire machine ndogo mathiaga mahana cancer mathiaga matambirire biashara iria tariu ukoraga ringi nginya mundu maraigite ni tuge riu haha hewa ikundi na mundu ungi witagwo Kamau mukoraga wira ucio andikitwo wa Kamau wa iku kana uguo mukanyitithania muthenya uria ringi mukahitania hanini ri mwathie igoti-ini ri mwambaga kurania cia holding ona hega kisi dona gatheti-ini gatari gathira mwambaga kurania cia holding ugakora wira ungirathire kunene ri ni waga guthie kunene tondu ni watambirwo ni maundu mangi kogwo ni twa advise andu atiriri mutanaiganira wira ta family mwambe murania atiriri wa mbere mwina meciria mamwe kiugo kia Ngai kiugaga andu ari matingitwarana matari kariko riu ni mwagirwo ni murania atiriri do you have common interest kana mwacemanirie mwarimu na ndagitari mucoke mwarimu arenda muige cukuru nake ndagitari arenda muige kliniki
Mwana riu hau ni hakure thina hena conflict hena conflict riu tu advise ga andu atiriri akorwo mutire na meciria mamwe ri tigai kuiga wira witwo wa family iga wira wa Kamau and associate nake Muthoni aige Muthoni and associate mukorwo atiriri andu ara mena common minds nio matwarana no mukorirwo atiriri okorwo mutire raini imwe ri uria mwikaga ni urateithio ri ungi he umwe wina strength ira cover weakness yori ungi kana he hinya winaguo urahumbira uhuthu wakwa na ni he hinya ndinaguo urahumbira uhuthu waku no gutakorwo ni muikarite thina mugathie muthie kwi mutarani wa biashara nigetha mbia murie ciuria ciganona kana andu taithwi consultant me am a consultant in planning okay unjire atiriri ndirenda kuiga biashara na tondu ndirenda kuiga biashara ya hardware ri ndireciria kuiga mutimia ni kuri ciuria iria ngukuria na ni kuri uria ngugutara nigetha ngwire atiriri mutimia uyu waku ri ndendaga rukungu na ndungiiga hardware etari thimiti na mutimia waku endaga turora tuikare twetwega tucwire tuikare twetwega handu hana metha ino riu angikorwo ni wa muthemba ucio ri wa muiga haria no ukahara ni ukahara gugu biashara cia family ni tura advise andu of late mutigacige mutonete mutarani na mutethukitie mukamenya kana mwiraini-ini imwe kana meririria manyu ki biashara ni mamwe niguo na ndukamuigire ng'ombe na akorwo ndenda arurua ningire tariu nie Kamauma nie ndeke ngwire ma nie ndingirithia na nie ni nitendete kurithia as a person tondu ndwendaga uhoro wa mahiu tondu ndiendaga rurua ruu na kiri no na nio no nginjira njariria andu nginya gutukeri ndinogagio ni andu ona no nume kiroko na thaa 8 nguhe runi wa gutwara mwana cukuru because that is my calling riu ni tura advise andu atiriri ngi conclude kiuria kiu okorwo to nginya muiganire biashara ri lekereria okorwo ni muthuri arekererie mutimia ige biashara nake okorwo ni ndagitari athii na mbere na guthondeka arwaru ona twiraga andu tinyuothe mungiganira biashara-ini amwe mombitwo guo maria kwandikwo leke wa biashara rute biashara na wakwandikwo kwandika andu anyu wira-ini waku I discourage niki nie ni ndaraga andu ndukandike muno andu anyu tondu mundu wanyu ni akinyaga handu akaga kuoya wira ta wira akawoya tari light yake gukorwo kuu kana akaga murigo wa wira koguo ni tu advise andu mundu wanyu wendete ri muthomithia thome wega ucoke umwethere wira kundu kungi nakuo kuu kungi nakuo mathe mundu wandike mundu uritiaga uriekaga na mundu uri athikagira mitaratara iria miige ya wira kabisa thengi muno ni wageithio ni Mwai kuma Embu aranjira Kamau geithia wa ikundi muno twacemanirie nake Bujumbura na ngiona ari na ugi muingi muno ni ndageithika muno hedi wari Bujumbura ndathiite guthomithia o maundu macio ma ikundi brudi na maundu tungi ndagithiite kuma kuhana atia mahana atia na ku brudi kioru no ni makubatara miaka igana na magigatukinyira ithuĩ Kenya turabatara ku twist ya nini take off muno ti thutha muno no matingĩhanana na ithuĩ mekuraihu no ũndũ ũmwe nĩ ũhoro ũcio tũrauga wakwa kwĩbanga wega tondũ kũndũ kũu mena resources mena irio gũtũkĩra ni anini gũtũkĩra bũrũri ndũrĩ na andũ aingĩ no ũgakora marĩa magĩũkĩraga nawe na tũmaũndũ tũngĩ tũtingĩtwarana nĩ kũndũ ũngĩra andũ makahũre biacara no ndĩma advice no ndĩma actually hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo rĩ nĩ ndageririe kũria ambassador witũ kuo na akĩndarĩria na akĩnjĩra ũrĩa gũikaraga na ngĩona no kũhũrĩke biacara good gĩkũyũ nĩ mwakĩigua Burundi, Rwanda, Congo tũiyũre kũndũ kũu guothe bora mabũrũri macio mendaga ũndũ ũmwe urumirire watho wakuo na ndugagitware na ithuĩ tũrĩ amenyi ndugatware kumenya muno no kukuhorere urute biashara uhorerete wi mwathiki umathe ugicokagia kwanyu niguo kurie kwanyu kabisa nikurekia turarikia dividend mtu upewa savings zenye ame save per year au ni total savings na mundu woria waweru kuma Grest 1 ajira kama una waigua agoro we mundu wa thubu akoro wa mai na thubu na mai tikana tukane urute wira uria we wa kurumirire njira yo na ngania gukurathimira hau otindaga cokia kiu na turikia nguga atiriri
dividend uheao kuringana na share ya igite na waigire ri no umere matige kumaka riu kwina view sasa he program turathondeka na nitukumurehera kabisa nigetha mumikire view sasa ini nigetha ciuria icio ciothe ri makahota gucionera hau na riu thiko ici ni turaki download tugacoka guthii guthoma tuhoreire koguo tuheanaga na share na riria waigire na waigire mbia cigana na uria gikundi kiu giciarithitie thank you muno Rose turirikania atigitagwo atia gitagwo SES Kenya branch citu cikundu ngurani headquarter itu Nyeri neguo kabisa thank you Rose netungiaragia makiria na ihinda ria rega ni uri ukaringi nigetha utare andu aya ni ndona githomo kiu na kio ni kiagana ni gia bata wajita nongoka asante ngurikia na SMS datumiro ni Ken wa Muthithi ajira kama ugeithia madam ucio muno ni matable banking ni yukiritie atumia muno I remember mweshimiwa Sabina Wanjiru Wachege ajiririe na milioni 6 no muthi uyu the total revolving fund kuria Murang'a ni makiria machiringi milioni 200 na ajiririe na milioni 6 ndi umwe wa program officers aria marikurutaga members wetagwo Ken wa Muthithi nima kamuingi koyaga ndiri na hindi ria andu manyitana me hamwe na makorwo mari na kiongo kimwe ni mathiaga haraihu na mwitheme mehe ni ithukagia biashara na igathukia ikundi Bishop David Thagane guku guka gututara tugikarania atia na ciana ici mahinda-ini maya mekorwo makiria na Njoroge wa Githiji no tukwamba kwinirwo ni Shiko Chepchumba na bendi yake ya Timo Kama na Wili wa Marefe moke matuinire na twaya gucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titago kuma guo ukurerera kaiya hwaini